Gwe tukiona maundu mo makihanika na tutige rumena na ni tayuri ndeguire mundu witwo governor wa Nyeri akiuga anake icio ni guko marautetwo kundu na kundu matirari anake a Nyeri makarehwo ku na ni tondu ndio mwandiki wa mohoro no ni hungaga ndirari county ya Nyeri na ni mabarabara cira ihurite ngari ngithie cikiuma mwena wa Nyeri na federal oguo anake magicoka micio kure maraumite na matarumite Nyeri matire Nyeri county maracokete Okanairo okure marakiri na rutiugo ni uru tondu ni anake aitu a Gikuyu aria maumite guku makona tiri tucoke haria kihumo kia Mugikuyu tucoke tuthi tumathaithane kwi mwene Nyaga nona none ke rutio kuro tukihurithania Mugikuyu either ni Mugikuyu ni umire Nyeri kana umire Nairobi kana umire Muranga Mugikuyu ni Mugikuyu na ndimere kaundu no uga wega muno makiria no korwo na hihi andu makirutwo na kuria mautirwo ri reke na matina uma Nyeri no ringi ni Nyeri tutingihura andu kuma kuria makuma reke na mundu no ume Mombatha oke ku tondu ni kiundu kiramuguciriria kiundu kiria kikaraigua ni mane gibatie ukorwo gikika kana ihoya riu ni ribatie ukorwo rigikika he kaundu tubatie gwika turi na to Gikuyu Maathai aria angi othe ni hari kindu gitagwo unduire na utene ona ugikorwo ri Mukristiano we Mukristiano Mugikuyu hari unduire na ni hari utene ni tutigane na utene mundu ohimbirie unduire wake tuhimbirie unduire witu tugakwe gicama ithu twita Gikuyu ri he kaundu twikaga kega ni tuhikanagia ni tuthiaga kwa aria muiritu uria turenda kuhikia no ni hari utene ati inginyuka ngore gutarugitwo utumia no ginya bende mukumbure makofi maya mere nigetha acoke back to reset ko reke tuhimbirie maundu maria mega na tutie kuga ati anga Mugikuyu wa Murang'a ti Mugikuyu wa Nyeri ithuothe turi jamba ngai ni nduire no timutene aca kau ni kaundu tugubata kuturumie na koguo turie ateti mutie kuhurithania Mugikuyu ati uri Mugikuyu wa Nyeri uri Mugikuyu wa Murang'a uri wa Nairobi wakorwo ni manyitana reke manyitanira makunyitana na hindi ria gakinya ya kura ri ici ni tukamenya who is who very true na koguo Mugikuyu no turie thiini wa gitaro gia atagati gituhimbirie urumwe tukorwo tugani thayo urumwe na wendani na nigetha tukorwo politics ti atuingire muno ni tene muno na nigetha andu ngore mekuo ri maturutire wira but it's an every day in Kenya it's a political day rire tukima ici tutana hikiriria hauri ngushiria 2024 ni rani na maundu maingi muno ma politics mane maratumire tuone no ume hari iguru okay ginya ha nema nigetha uthikiririe ni from grace to grass na from grass to grace either way mutongoria wa bururi ri hindi ya maandamano maya riria marakorirwo magithi na mbere in the year 2024 nironi ni kurakinyire nginya handu we mwene arona na nima Mukenya uyu niwe unyandikite kurakinya nginyagia handu arathie the piu arauga marenda twaranirie na thiini wa social media kurakinya nginya aroka twaranirie nake thiini thina onagiuka gutirĩ kĩndũ aratuigua no gũtuonia ĩtegwo PR no PR ĩrarĩho but did they fulfill what we agreed? But the good thing is rĩu nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ now these are not the normal people arĩa ingĩũka ndĩmere kaũndũ o ũguo makayukie taru na ngioka tuhenie tumenyaga ne twaheni unlike na hari agatene taru ndeiguire mutongoria wa bururi ici ni ciugo cia mutongoria wa bururi I'm not sorry to say this araugire mimi saa hii hata muniite Kasongo hiyo wimbo ni mzuri sana na raina na utagaria kuina wone oigwe uthio kihugaga na kogo no wega tuge no wega tucokire kinya jamba njethi ngatho no gukorwo ni makorwo turu makimenya makire makamenya political strategies cia thirikari cikoragwo na makorwo makindikiti kinya aciari tene twathomithirie ni aciari magatwira tukurora gacira gaka thaici ni turera aciari tukurora gacira gaka na nikio kwiragwo mukuru ugaya wonie muruna niguo eka undu ingienda kuga tukirikia na cia uteti behu njethi eka undu ndirathomire nao in the year 2024 tugithoma ithuĩ rĩrĩa twarĩ thukuru ri twiragwo mundu ndagakorwo na guoya wa kuruta kiria wina kio we have a lot of leaders
in this country, especially the young people. No ni makoragwo na guoya wa gukorwo makiyumiria, makorwo makiaria maundu maria menamo. No ikaigirira mundu akirite ukiraga na kindu kingiteithia mundu uria ukuhaniriirie nawe. No njuge mukaini wa 2025 reke muyuthi wothe uraigwa ena kaundu angika egabata kangiteithia muingi ona kana bururi wake ona kana we mwene reke aumire no shamba ucio. We will have a very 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 good how mane na koguo turi andu bata ni kindu gitwo thayo tukimo icio ri mwaka ni urakiambiriirie o wega wa 2025 ndenda gukongeria hari kindu ngoro Kikuyu Vibes tuikaine muno na gukorwo tukinyitirira njamba njithi makiria musicians hena scenario irare kure mwena uria wa Mombatha na mundu tu ithaka wa Jane na akiugite ni akuhe mwiritu ri hau kana mutumia hau chance akira fikira akiuga maramuhoreria sound ndithi quality ni ciaritio makiria ndina ringi muno manyandikire hana makanjira that is only one scenario nituimetwo central imirwo stage niturutite wira na tugatunywo nona na inyito ni nyumugambo witu ri no mutu tetere mutwire reke tuheo chance. You as a presenter, you tell me memerekia niki mureka nigetha makorwo makinyitirira makiria njamba ici njeru? Good, it's a very nice question na kile kino gitura akiuragia kuma riria mainstream cianjiriirie ekaundu kamwe ingenda kuga na ni kaundu ka goro muno makiria ndiye gakorehwo mbeca cigana muini ureyukiriria kaingi ni ari kaundu gakoragwo keho ci andu ingi mamwehokaga hari expectations iria andu makoragwo nacio ciegie muini uyu wi haha iguru no he kaundu kariganagira muno makiria hari mumemerekia hari muthikiriria na hari ona muonjoria he kaundu mariganagirwo muno makiria this star muini uyu ngoga yake iguru muno makiria ndaciaritwo ti oikaine kuri hari ambiririe kunorerwo hari anjiririe kunorerwo na hari ahereirwo kanya akirurumuka then there is something else kiu ni kindu kia mbere ithu tuta mainstream na muno makiria nitugeragia kunyitirira iheo icio ne nginyaga handu ukona ugithaka nyimbo studio rwimbo kaigwa muini ucio ri eka undu uroka waikia rwimbo ru hau no kari horo waruo na muini but there is something else igenda goikiria the rising stars because they are the rising stars they are stars but they have not yet rose mati maramenyeka what happens is muini uyu ri ona kana muthaki wa mithako ya ngerekano ri to muini peke yake ona kana mumemereki uyu ri he kaundu gakoragwo keho makoragwo moe mena kiheo but what do they do to make sure that talent has got to the next level ona kenya fatie gwituma karejo wabu gutonginyagia ati njuke haha ohe kanya jikare haha nyine nigetha amenyeke no reke ngwire riri thaici ni ukorigo ta mumerekia no reke ngwire ni mageretie manahura na thimu makageria no ngiuga what is there ukiaria na aspect ya as a presenter reke njuge ni no ndimurie tondu no witetere muno haha ugecithire cikuruka gwituma rera kwari to ni njui ndana korwo hau no wega mukorwo na segments thini watabarira cia no nginya mukorwo na segments ya guthakaga nyimbo cia aini eru if it's 1 hour it's back to back hata guthaka rwimbo rwa muini mukuru kana muini uikaine like 1 hour igakorwo ati ni ya gusupport njamba njithe haha na ndirakwira thini wa Kikuyu Vibes andu na manyandikagira ningi muno na ni ngumuria ni nguria kinya all presenters kuri andu mainite mageka kindu gitagwo maka invest na good music and it is expensive very expensive no matima wana kundu gwa guthakira nyimbo ciao ni sawa YouTube irikuo ni sawa ana other platforms ciao but mainstream ona ngimuthakira rwimbo ruri mundu ucio nigwa proud motivate mundu ucio kaingira kinya studio koguo ni nguria amemerekira meha TV host nyitirani anake nyitirani iritua kurona segment ati 1 hour ni aguthaka nyimbo cia aini eru o muthenya mugikona ithaa rimwe ni aguthaka nyimbo cia aini eru ri no wathi wega ne igera mugi support na ni ngeke ngwire gutetera upcoming yothe no wathi wega ni platform yako ya Kikuyu Vibes ni ndimaheaga chance mundu andumira karwimbo ngoya ngauga skiza roro na magakena muno no uga wega 1 hour it is not enough actually 1 hour ni sawa every day but it is good eka undu ingiuga but ungimahe that 1 hour
na kuria mangĩingĩrĩria kĩgĩna mostly ona ti radio-inĩ kana TV-inĩ kĩgĩna kaingĩ kiumaga na performance ciao kwĩrorerwo kũrĩa YouTube-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ it is good nĩ ũndũ wa exposure mainstream no njũrio naniĩ tondũ rĩu ithuĩ tũkoragwo harĩa ũguo twĩ custodians no njuge nĩ wega mũno makĩria but again scenario ĩreyumĩririe kũrĩa Mombatha ti rita rĩa mbere it is only that ĩrahapenire harĩ mũndũ tũĩ wega ithuothe there is something that I'll say kũrĩa nyũmba-inĩ cia ikenero kũrĩa mathiaga kũ perform ona kana kũrĩa mathiaga makaheo events mũndũ ũrĩa wĩna event rĩrĩa wona mũini star nĩo kana mũini ũngĩ na mũhe chance nĩ amũthimĩte nĩ ikĩtie kamũtĩ akamenya ndieno nĩ ndiku kĩwango fulani koguo ndamũhe kanya gaka ti gũthũkia gũkagũthũkia nĩ mũkũigua cama mwerũ. That is a very good point. Atĩ inyuĩ mũrabanga kĩrĩa hau no wega mwabanga reke hakorwo mũndũ ũyũ kana nĩ aheo chance na ngũndĩkanie rĩu gũcokio radio-inĩ ona rwĩmbo rwake rũngĩthakwo thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ rũkũiguĩka kinya nĩ mũndũ ũcio ona agĩrĩe koguo nĩ rũkorwo rũkĩmũmotivate na mũthenya ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie njokirie mũndũ wĩtagwo kabũrũ ngatho nĩ akorwo ũbanga magongona mothe maini mũndũ ũcio ona angĩkorwo nĩ araheo event abange agũigia mũndũ wĩtwo Ithaka wa Jane acoke arehe upcoming na akorwo nĩ ndagĩka 10 atukanĩtie ũguo na tũcokere mũndũ wĩtwo tondũ kabũrũ nĩ arutaga wĩra mwega mũno so aini aya erũ mũingĩre harĩa mwena wa Facebook mwethe mũndũ wĩtagwo kabũrũ kana TikTok ũngĩkorwo na rwĩmbo mũtũmĩre rwĩmbo rĩa kwĩna event mũrie kana no njoke kabũrũ ndarĩaga kũhe mũndũ chance tondũ nĩ aramenya atĩrĩ ona aya maraina aya abangira kũrĩ harĩa maumire so if you have good music no wega again no wega gwĩtũma nĩ kuuga atĩ ũkamenya nĩ wanjikirie rwĩmbo kwĩna ndumo ũkandumo na akomuga mũhe gũgũgĩkia kana rĩa andũ matanyuire kana rĩa andũ manyuire kana mũkaheo tene ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo rwega tutafanya mix ya cocktail nĩgetha tũnyitanĩrĩre tondũ nĩgetha kaũndũ kau gatikana happen na nĩgetha mũini wĩ igũrũ ndakanaigue atĩ ona kĩnĩ aranyararwo kũhe mũndũ chance tondũ ũguo nĩ ngũria tũkĩingĩra mweri wa 2025 tũkorwo tũgĩka ũguo then kaũndũ kangĩ aini na nĩ nyonaga ndiũ nĩkĩ na nĩ aini a gospel mũno na ti andaci aini a gospel tondũ onao nĩ maplayaga a very vital role in our society ona kaingĩ rĩo gũthiĩ na barabara ũgũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria tũrĩmbo no tũhoreru ũguo he kaũndũ kamwe nyonete na aini a nyĩmbo cia mũthũngũ kana cia mataro they support each other ũngĩgwatĩria kando yakwa ti kuga yaku nĩ yahora nĩma ona ũngĩgwatĩria tũkorwo ngũrĩ andũ 10 gũkũ na no yakwa ĩrakana ndĩmagwatĩrie othe yakwa ndĩkũhora actually ona tũkũgĩa na ũtheri mũingĩ mũno makĩria he kaũndũ nyonete aini ona he mũini wĩrĩga kũhonoka umĩte ndaci-inĩ akaingĩra gospel nginya kaĩ gũkũ nginya mũtakĩnyitaga mũndũ ũgeni you know tondũ nĩ aingĩrire handũ akĩona tauma ũtheri-inĩ akĩingĩra nduma-inĩ and it is supposed to be the other way round no njũrie mũno makĩria ũrĩa aini a ndaci manyitanagĩrĩra mũno makĩria kana aini a nyĩmbo cia mataro aini a gospel let us embrace the same reke mwaka ũyũ wa andũ 2025 andũ makorwo makĩnyitana nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria no wega bado njarĩrie kinya content creators mwaka ũyũ let's change our ways of doing content reke twĩtume kwĩna opportunities nyingĩ mũno na ngiuga ũguo thĩinĩ wa Kikuyu Vibes twĩna program rĩrĩa ũkorwo tũkĩmarehera tũkĩmatarĩria makĩria wa program ĩyo andũ arĩa makoragwo thutha wa kamera na no hũri wa mbica na kĩrĩa tũtimaririkanaga handũ tũgũcokeria wa director ngatho to our director purposely the reason as to why I'm talking about this to our director tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa any industry ũthiĩ thĩinĩ wa farming ũthiĩ thĩinĩ wa entertainment ũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ ma industrialization maũndũ mothe gũtirĩ hĩndĩ ũkaga kĩndũ kĩrahusiana na media na mostly ona ti mũmemerekia mũno makĩria ona nĩgetha niĩ nawe nĩgetha tuonekane ũguo tũhana kana tũiguĩke mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thutha kaingĩ nĩwe ũkoragwo reke ngwĩre wena ũtakorwo gũtirĩ o mũndũ acokagĩria wake ngatho ithuĩ tũcokagĩria director witũ wĩtagwo Don Papa Don tũmũcokagĩria na shabiki wa Man U na thikũ ici maronire banga mbute mena mathati tũmacokagĩria ngatho ona nĩkĩonaga kinya rwĩmbo rũngĩthakwo nĩ wonaga kĩrĩa credits cikĩandĩkwo na igatuĩka so basically nĩ ingiuga atĩrĩ nĩ marutaga wĩra mwega mũno and they deserve all the credit that they can deserve. Very true. Na koguo tumacokerie ngatho o harĩa othe thĩinĩ wa creative industry nĩ ũkona andũ arĩa makoragwo behind the scenes na nĩ marutaga wĩra mwega mũno
Ndenda ukorwo kira erori a Gikuyu Vibes. Nĩ program ĩrĩkũ twenda kũmarehera mwaka mwerũ na nũ ũrĩkoragwo akĩmĩtabania? Thank you very much. Yes. And karibu sana. Kamera yakwa nĩ ĩrĩa? Nĩyo yo. Cameraman. Na mũndũ arĩ gũtuĩka mũtongoria. Nĩ cameraman. Nginya tũnĩcenjagia. Which is my camera? Yeah, cameraman. Thank you. Yes. Mũikari wa Juja. Nĩ ũrora. Thank you very much. Mwĩroreri wa Gikuyu Vibes. Twĩ mwaka mwerũ. Yes. Mwaka wa 2025 twaikara tũgĩcokagĩra ũguo nginya mwaka ũyũ ũrĩinĩkĩrĩra. Thĩinĩ wa thĩ handũ hothe yarũma wĩtĩkio na kana ũrege. Kĩndũ gĩgwĩtwo irio gũtirĩ hĩndĩ ikaga gũkorwo kuo, na rĩrĩa ikaga gũkorwo kuo ona ithuĩ tũtirĩkorwo kuo. Tũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ ndagĩka ĩmwe. Ngai atanombanie kana we ambire kũmba kĩrĩa tũrĩrĩaga, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩbangĩte mũno makĩria ta Gikuyu Vibes. Mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ tũrĩkoragwo na tabarĩra ĩmwe hũrani mũno makĩria ya gũkuonia kĩrĩa ũrĩrĩaga rĩ hihi kĩharagĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ, na ti kũharĩrĩrio kũruo nĩ kuma harĩa mũgũnda-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo na tabarĩra njerũ mũno makĩria ya gũgũbundithia ĩtagwo ũrĩmi digital. Nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ tabarĩra ĩgũkuonia ũngĩrĩma atĩa na wĩkĩre mbeca mũhuko. Koguo nĩ ihinda na nĩ mahinda ma kuonania atĩ mbeca no nginyagia tũgĩe na tĩri nĩ mbeca. Na makĩria nĩ ũrĩmi digital. Use small, gain more. Na nĩgetha tũkorwo tũkempower makĩria the young generation. Tondũ andũ tũkorwo tũgĩthiĩ kwao nĩ njamba njĩthĩ na andũ metũmĩte na andũ marona kanyamũ thĩinĩ wa ũrĩmi. Ndĩrona director akiuga atĩrĩrĩ. Director athiĩ akwĩra 1 minute 2 minutes ũkamenya kwisha. No mbere na ithuĩ ũyũ wagwĩre thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi digital ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Maina Wachira, na tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ground. Ũngĩkorwo ũrĩ hau ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi na wĩ njamba njĩthĩ nĩwe twenda makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩũka gwaku mũgũnda ũtuonie nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha tũ empower the young generation arĩa megũtũmere tiga kiureka no ũrĩme na wone faida, no ũhũthĩre mbeca nini wone faida nyingĩ. Courtesy ya mũndũ ũgĩtwo Maina Wachira. Tabarĩra ĩngĩ gũkorwo ndĩramĩthagathaga ũguo nĩ ũhoro wa hini entertainment. Tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa a tene, andũ arĩa akũrũ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ arĩa mathaga maitũ tũthiĩ tũmakore tũmenye tabarĩra nyĩmbo ciao rĩ macinaga atĩa tene, nĩkĩ mangĩ impact harĩ generation ĩno njerũ, na ĩno basically the young generation, nĩgetha mangĩthoma nĩgetha tũthondeke industry itũ.